Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Ũkuona ũguo nĩ ũkamenya nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ya ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mabũrũri maga kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩyo WHO, ya kũhukia gũtamba kwa mũrimũ wa HIV AIDS, andũ 7,700,000 nĩ megũkua nĩ mũrimũ ũyũ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ Winnie Byanyima, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa gũthũrima maũndũ mahutanĩte na HIV, nĩ rwĩtagwo UNAIDS. O rĩrĩ thĩ yothe ĩrorete gũkinyanĩria mũthĩ wa HIV AIDS, na nĩguo ũkoragwo ũkĩrorwo tarĩki kana mũthenya ta ũmũthĩ tarĩki 1 mweri wa Dithemba. Marĩtwa mohoro gwĩtwo Njenga wa Mbui arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tarĩki 1 mweri wa 12 ũkoragwo arĩ mũthĩ wa HIV na AIDS. Riboti kuma rũhonge rwa ũrũmwe rwa kĩmabũrũri rwa gũthurima na kũrora maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie HIV na AIDS, rũhonge rwa HIV thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UNAIDS, ĩkĩonania atĩ kũrĩ mwaka wa 2020 andũ mirioni 37.7 thĩ yothe nĩo magwatĩtio mũrimũ ũcio, mirioni 1.5 ao arĩ mũigana wa andũ erũ arĩa magwatĩtio mwaka ũcio tu. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa UNAIDS Winnie Byanyima, ĩgĩkinya mwaka wa 2030 andũ mirioni 7.7 kuma thĩ yothe magakorwo makuĩte kumana na HIV na AIDS. Mabũrũri mangĩaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO cia kũhukia gũtamba kwaguo. Riboti kuma rũhonge rwa UNAIDS ĩkĩonania gatagatĩ ka andũ ethĩ mwena wa mũirĩtu wa gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 mabũrũri-inĩ ma mũhuro wa werũ wa Sahara nĩo mararwara HIV mũno. Thĩinĩ wa andũ ethĩ 7 arĩa mararwara, 6 ao nĩ airĩtu. Oho bũrũri-inĩ wa Kenya andũ mirioni 1.5 nĩo mena HIV na AIDS. Riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania andũ ethĩ nĩo mararwara mũno, amu gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa andũ arĩa mararwara o mũthenya nĩ andũ ethĩ. How do you end an epidemic when you're growing it? How do you end an epidemic when every year you're talking about 5,000 new children being born with HIV? How do you end an epidemic when you're saying 61% of new infections are coming from young people? And that is a disconnect, and that's why this conversation of condom becomes very, very important. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga gũtikoretwo na mĩbira ya kwĩgirĩrĩria rĩrĩa andũ maronana kĩmwĩrĩ ya kũigana, amu bũrũri wa Kenya ũrabatara mĩbira mirioni 455 o mwaka, no thirikari ĩhotaga kũheana mĩbira mirioni 19.2 o mwaka. But when you look at our statistics, we are seeing that only 37.5% of women who we interview say they have had sex with a condom in 12 months before we did the survey. Mbaĩ njĩthĩ ĩgĩthiĩ kũgũra kondomu nduka ĩrathiĩ akora tata wao nĩwe wĩigĩte nduka kana nĩ mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra, nĩ maraconoka kũgũra kondomu ĩyo, na nĩkĩo tũrauga no mũhaka tũkorwo na a relationship kana tũkorwo na ũndũ tũgũteithia mbaĩ njĩthĩ ĩtĩkĩre gũtũmĩra kondomu ĩgitĩre. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. Moritũ ma mũtũrĩre marĩa maumanĩte na wagi wa mawĩra, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi cia ibango na andũ kwaga kwaranĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragwetwo ta itũmi cia mbara cia mĩciĩ. Rũhonge rwa wathani wa matũũra gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tetu rũnyitanĩire na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gũtara kana nĩ manyitanĩire gũtara mũingĩ gwĩthema kuoya mawatho moko-inĩ mao, na handũ ha ũguo makorwo memenyerie kwaranĩria rĩrĩa ngarari ciaumĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Ũhoro tũraheo nĩ marutwo mohoro kuma mwena ũcio wa Rware, Martin Munene. Nĩ igongona rĩharĩrĩirio na muoroto wa gũthomithia aikari a Tetu njĩra cia gwĩthema mbara cia kĩmũciĩ. Aharĩrĩria a gĩthomo gĩkĩ makiuga he bata wa andũ gũthomithio ũrĩa mangĩthema kũrũa na kũgerana ngero. Na ũndũ ũmwe umĩrĩte nĩ atĩ andũ aingĩ community-inĩ Matikoragwo na access ya psychosocial support or psychosocial counseling. So ũgakora mũndũ nĩekĩtwo ũndũ kana mũciĩ fulani nĩ ũreka ũndũ, no mũndũ ndangĩhota kwaria ũhoro wa ũndũ ũyũ. Munini wa komishna wa kaunti ya Nyeri ũrĩa gĩcigo gĩa Tetu augĩte gũkoretwo na wongerereku wa ngũĩ cia mĩciĩ na ciĩko cia ciana kũnyitwo kĩa hinya, akiuga thĩna ũyũ umanĩte na ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kwa sasa hivi visa ambavyo tuko navyo si vingi. Visa ambavyo tuko nao sana kwa wakati huu, tumekuwa na defilement. Ni alcoholism among the men and also the women. Wote wanakunywa at a high rate, na wakienda manyumbani wanaleta vita nyumbani. Tukounga ikundi na nigetha tũgathiĩ tũgĩthomithagia ciana citũ, tũkameraga ũrĩa mangĩbuka igũrũ rĩa gender based violence. Thengia ya ũguo, mathĩna ma mbeca na moritũ ma mĩtũrĩre nĩ macangĩire mbara mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũkorwo andũ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko. Gũteithia andũ aingĩ mũno. Na rĩngĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ, ndirĩ wĩra handũ. Rĩngĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ, ndegemeaga kahũa karĩratwo mũciĩ, kagombe gakwa thararutagĩra oro hau, ndĩna ciana 5, kaitu gakwa nĩ kanyitirwo kĩa hinya. Rĩu bamĩrĩ kanjũkĩra yothe, ngaremwo nĩ ũrĩa ingĩribota ũhoro ũcio, tondũ nĩ mekire atĩa? Nĩ manjirie kũni threaten. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Nĩ wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũguo nĩ kuga nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na rĩu ndĩrenda gũkuoya ũguo rĩ, ngũtware nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra. Na Ndĩritũ Waihũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua, nĩndandĩkĩrwo message kuma kwanyu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Endarasha, handũ hetagwo kĩa mona ti Endarasha, harĩa hetagwo Kĩawara. Ndĩrona atĩ kũu bangi ĩrendio mũthenya barigici, njamba njĩthĩ iranyua bangi. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩrĩte na kau nĩ kwanyu, na kwĩragwo yanagĩria kayo. Rĩu tondũ nĩ wagweta rĩ, yes, tũgĩcemania rũciũ ũkanjũria kĩũria kĩu. Rũciũ tũgĩcemania Ngai atũkinyanĩria ũhoro ũcio ũgũkorwo ũthirĩte. Icio ona ũguo wagweta rĩ, rĩu menya regional commissioner nĩ anyita ũhoro ũcio, county commissioner nĩ anyita ndeto icio, mheshimiwa Kanini nĩ anyita ndeto icio. Nĩguo. Ona mũthuri ti Kĩbico. Rĩu kũgweta tu. Yes. Rĩu thirikari nĩ mekũmenya Inooro nĩ kuga atĩa. Nĩguo, nĩguo. Haya, rĩu ũmũthĩ rĩ, ũtũharĩrĩirie kĩ? Nĩwonire president ira nĩ araririe nginya handũ arakinya araiga ata mimi jameni nimechoka. Na harĩa andũ arĩa makoretwo ta mũnyui mena nganja kana president nĩ arainũka rĩ, ndigwĩciria araririe ta mũndũ ũrathiĩ kũndũ mũno. Na namba 2 nĩ aratwĩrire signal. Namba 3 rĩ, arĩ na thayũ mũno mũthuri ũcio, tondũ wa ndeto iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũkũ nja rĩ, rĩu arĩ na mweke wa kwaria. Na rĩu ateti Njoroge mena thĩna. Nĩguo. Tondũ rĩu ũrĩa aragia ũkorio no president arakiugire. Ũguo ũratwĩra rĩ, no president arakiugire, rĩu ngwĩciria arameheire, rĩu ũrĩũkaga ũkamaka. Na kaũndũ kangĩ ndĩronire nĩ rĩrĩ mũndũ witũ. Yes. Bara nĩ aka mũthuri ũcio. Kũratuĩka bara iria akĩte rĩ, kuma rĩrĩa oire 2013, na niĩ njaragia fact atĩ nĩ nyingĩ, kana kilomita icio nĩ nyingĩ ũngĩringithania na kuma Kĩbakĩ gũcoka na thutha nginya iria ciakĩtwo nĩ mũthũngũ. No niĩ ndirĩ haha njuge ũguo tondũ kĩharo nĩ gĩaku na ĩno nĩ tabarĩra yaku ya Kĩmũrĩ. No kwĩragwo atĩrĩrĩ, yes, ĩganagwo yarĩirie yakua. Nĩguo, nĩguo. O mwaka araugire my leadership, araugire wa ũtongoria wakwa ngahota kũrehe Kenya harĩ namba 6 harĩ ũtonga, aradouble GDP. Na nĩ wega kũririkanagia atongoria mathirĩ timo GDP. GDP nĩ ũtonga wa bũrũri, mbeca iria irahoranio thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ aragwetire maũndũ macio, na nĩwe aracokire araunanĩra kuma mũthũngũ na mapresident matatũ aramaunanĩire na mĩaka 8. Koguo mũthĩ na njĩra nguhĩ mũrenda kũthathaũra ndereti ya mũndũ ũgwĩtwo president mũthenya wa ira. Nĩ tũkwambĩrĩria nayo, na nĩ tũkũrora ona ũhoro wĩgiĩ metropolitan. Ta rĩu we nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũria gavana waku atĩrĩrĩ, nĩ mekĩte geospatial kũgaya wakorwo ta Kiambu. Okay. Na tũgũthiĩ ningĩ Naikuru Ĩĩ, acio kwanja ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa city. Nĩ city. Anyway, Na kũratuĩka angĩkorwo matibangĩte Naikuru, tondũ tũna mũthuri wĩtagwo Peter Mositet, nĩ akĩrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ Metropolis. Angĩkorwo gavana Lee Kinyanjui ndambĩrĩirie kũgaya atĩ Gĩthĩnji aringa mũro handũ mirioni 100 rĩ, hau uge amen. Amen. Atĩ nĩ ũgũthiĩ wonio harĩa wagĩrĩire gwaka kĩganda, tondũ nĩ hagae ha iganda. Thank you. Na ũngethirie Engineer Mositet na ũndũ na mũndũ gwĩtwo Mũnyui no kĩharo rĩu nĩ kĩanyu. Asante. Thank you. Tukĩambĩrĩria kiugo kĩa mwathani, ũcio wĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe, nĩ nyendaga ngamarutĩra ngobia tondũ tũroigire mũndũ ekĩrwo magego ma thahabu rĩrĩa e muoyo. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani, Johana 3:11. Johana 3:11 aroiga, mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Nĩ kiugo kĩa mwathani, Johana 3:11. Mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, na ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Ona Milka Rĩrware au mũno, ona gavana mũthuri Tiri Kinyanjui, no gwĩka wega, na nĩ njũĩ no tũrĩgĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ũndũ wa the fourth city gũkorwo ĩkĩheo charter. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni na tũkũrora ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa president araririe mũthenya wa ira, no nĩ tũkuongerera ritho rĩa gĩũteti nĩ atĩa president arauga, na nĩ njũĩ atĩ nao amuku ake nĩ megũkorwo makĩmũcokeria mĩcemanio-inĩ, nĩ kuga atĩa nginya harĩa tũkinyĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri wĩtagwo Peter Mositet, we nĩwe warĩ senator wa mbere kũrĩa mwena wa Kajiado, na no ũkũnjĩra kana no ũrakĩrũgama onakorwo nĩwe ngwĩciria ũrũgamĩrĩire Metropolis gũkũ mwena wa Nairobi. Karibu sana. Asante. Na uge Mositet no. Ũndũ wa mbere, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na mũno mũno tena Citizen tondũ wa gũkĩnjĩta ndĩgĩũke program ĩno ya Kĩmũrĩ ũmũthĩ. Wa kerĩ, nĩ ngũgeithia andũ a gwitũ Kajiado othe na ndĩmere at least nĩ makoretwo maikarĩte o wega, na mũikarĩre ũrĩa tũikarĩte naguo, tũikarĩte tũkonia Kenya atĩ kabira ciothe no cikare hamwe. Ũkorwo ta kabira cigana Kajiado? Ciothe cia Kenya. Angĩkorwo kabira nĩ 45 ciothe, ona mũcaina nĩ ũkũmuona kũu, ona mũhĩndĩ, mũthũngũ, mũnubi, rĩu na kabira iria ingĩ nene cikĩũĩo ciothe. Na mũgĩkũyũ ũraria, na mũmathai ũraria mũgĩkũyũ? Rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ ngwĩtwo atĩa, no niĩ ndĩ mũthuri ũrutĩte mbũri ciothe na ngahoria, na ona tondũ wa ũguo nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Igeca, ndĩmwĩre pole mũno tondũ wa mũtumia wake gũthiĩ, na njĩre athuri makĩmũhoreria na makĩmũhe pole. Ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩguo tũrahota kũruta ngũbia citũ cia mũico tũkĩmwĩra athiĩ akahurũke. Ndĩkĩmere pole na twĩ hamwe mũno. Yes. Warĩ senator Kajiado, ĩ, rĩu Ndarĩ senator ũrũgamĩrĩire Kajiado, kĩ? Kumagia 2013 nginyagia 2017. Warĩ senator. Na ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria andũ a Kajiado still moyaga no niĩ senator. Anga ndirĩ ndamenya senator wa Tondũ ũrĩa ũngĩ rĩ arĩ project ya mũndũ itekũhota kũgweta, no andũ a Kajiado nĩ makĩũĩ ũguo. Njoke ndĩgĩkiuge, nĩ niĩ chairman wa Nairobi Metropolitan Transport Authority. Gaturwa ndaheirwo last year, ka kũ-appointwo nĩ mwene bũrũri kana His Excellency the President witũ Kenyatta. Twĩ Metropoli tũhotaga kũrũgamĩrĩra ũhoro wa mĩthiĩre ya andũ, kũhũthĩra public transport, either nĩ mbathi kana reri, kaunti ithano: kaunti itũ ya Kajiado, kaunti ya Machago, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kiambu na of course the city. Koguo no ũrarehe BRT? Ĩĩ, rĩu angĩkorwo nĩ ũiguaga nyamũ ĩtagwo BRT rĩu nĩwe ũrachora rakĩra. Twĩna mũthuri wĩtagwo Peter Mosete, naguo tugaga ĩyo nĩyo Kenya. Na nĩ njũĩ ĩrĩrĩ mũndũ nake ũrakũigua na rũthiomi rwa ũkabiri, ndũkĩmũgeithie. Ayieu ake nalo alo airoroki irmaasai pookin torkerenket lorkeju aado, orkerenket lenkare narok, osambur tewueji pookin nening'ito. Atii tenakata program naji Kemore te Inooro, niyiololo ajo ore Citizen eisidai amu ninye oshi inoshi nayaki iyiok Mayian. Naa king'edare sininye oleng. No mageithio nĩ Nderitu Waihũra. Niroroki ntae orpayian oji Nderito Waihura, orpayian laa aisidai nenyorrisho sininye. Ĩni ndate nĩ ũkahe mũgũnda. Ithuĩ nĩ twĩkenagĩra na nĩ waigua atĩ mũthuri ti Peter Motete nĩ akoretwo arĩ mũrata witũ nginya thĩinĩ wa radio ya Inoro, tũtũraga nake ona ũgĩka campaign ya Senate no atũceragĩra kũrĩa thĩinĩ wa radio. Ningĩ twĩna director Sharo Thimunywe, karibu sana. Ashe oleng Nderito, ashe oleng Mositet senator. No no nani no ndĩrageria mũno na tiga nĩ ũrĩa ũraigĩte. Njuge nĩ thengiũ mũno. Of course gũkũ ti ta kuo gũkiumagwo, so every time tuoka haha nĩ tũgĩkenaga tũgakĩhota kwaria na andũ aitũ na nĩ magĩtwĩraga nĩ marathikĩrĩria na nĩ marona o kũndũ ndathiĩ, nĩ ndĩraigua feedback nĩ njega mũno, ngakiuga nĩ tũthiĩte wega na njĩra njega na ngĩre andũ tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩkĩkaga nĩ ũraiguire cindano ĩyo mũndũ arathecwo ĩyo nĩyo ĩngĩtũma mũtũrĩre witũ ũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona maũndũ maya mangĩ marerwo maroka na macio mangĩ we ũtarĩ ũrathecwo ũmenye wĩna wĩ hatĩka-inĩ gũkĩra andũ arĩa magĩkoretwo magĩthecetwo tondũ nĩ ĩroneka nĩ ĩrateithia andũ na ngĩre andũ matige kũ-panic. What is important nĩ vaccination, reke andũ mavaccinatwo tũcoke wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kũmonita maũndũ marĩa maragĩkĩka na tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera masking, sanitizing, gũkĩiga social distance na maũndũ ta macio. Tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio tondũ nakĩigua strain no iragĩtuĩka nĩ iraoneka cia mĩthemba mĩingĩ. Asante sana. Mositet, rĩrĩa ũronire president akĩaria ũngĩmĩsummarize atĩa mĩario yake mũthenya wa ira, state of the nation? Tondũ ndakena ndaigua we mũthuri mũgĩkũyũ na rĩu tũraugire ona siasa cia kinya toguo wagweta mũndũ ũrutĩte mbũri mũndũ atĩ nĩ hena andũ maraikara makauga ũcio ũcio kaĩ ti mũthuri mũgĩkũyũ, ũcio nĩ atigĩtie ũcio ũcio. We ũkĩrora mĩario ũrainũkirie kĩ? Ũndũ wa mbere, mũtongoria wa bũrũri nĩ arangenirie mũno, tondũ arahotire gũtwĩra maũndũ marĩa mothe ekĩte kumagia mũthenya ũrĩa oire ũtongoria. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tondũ harĩa watũthomera Biblia-inĩ watwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩa ũroraga na agaikara na maũndũ marĩa mega mekĩtwo, no ti kũrora marĩa moru. Ithuĩ mũno twĩ Kenyans, nĩ ngwenda rĩngĩ tũthome mũno mũhari ũcio atĩ tũkahota kũrora maũndũ marĩa mega mekĩtwo, no ti atĩ Nderitu tondũ ũmũthĩ rĩngĩ nĩ akinyire mũndũ agĩũka, wega wake wothe ũkorĩra kana wamũikĩria maĩ, kana angĩkorwo rĩngĩ Maria nĩ ũmũikĩirie wega waku wothe ũkeka atĩa, ũgatuĩka nĩ wora, ũgatuĩka nĩ wora. Ira mũnene wa bũrũri nĩ aratuonirie nĩ ahotete kũrehe Kenya kumagia harĩa amĩkorire aramĩtwara nginyagia namba 6 Africa, agacoka agatuĩka akamĩoya tena angĩkorwo nĩ ũkũria wa mbeca. Nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo makĩnegena makiuga tũtirĩ na mbeca na kĩ na kĩ, no economy itũ rĩ kũringana na GDP ĩrĩa aratwĩrire rĩ twĩ handũ hega mũno. Na nĩ ngwenda ndĩmũririkanie atĩ mũmenyage hĩndĩ ĩno ya lockdown tuoka twerwo atĩ lockdown na twathiĩ mĩeri hakuhĩ mwaka mũgima rĩ, kwaria ũhoro wa ma andũ othe makĩhoya twahoyagĩra economy ya thĩ ng'ima tondũ nĩ tuonaga ithuothe tũrathiĩ kĩ irima rĩmwe. No ngeria kũrora ona strength itũ kũringana na ũrĩa president aratuonirie, nĩ aratuonirie atĩ ona covid ĩyo ĩrarĩ ho ithuĩ still no tũrorete mbere na tũtirarora thutha. Ingĩrora ũhoro angĩkorwo nĩ mwakĩre wa infrastructure, na niĩ ndĩ engineer, ũrĩa araririe nĩ ũhoro wa mapiũ, no no ngĩũrio na mwana kana mũtumia mũndũ wa biacara kana ũtarĩ wa biacara nĩ oĩ bara nĩ njake, nĩ oĩ bara nĩ njake. Ta rĩu tũngĩthiĩ ta gwitũ rĩ, tene rĩ umĩte kũndũ gwĩtagwo Rũitogito, Kĩmana, ũngĩokire wambe ũthiĩ nginyagia Emali, ũke ũthiĩ Makueni, ũke Nairobi nĩguo ũgacoka Kajiado kana ũgathiĩ Ngong. No ndagĩka ĩno mũndũ ũrakũria mboga na nyanya Kĩmana ekuoya nyanya ĩyo ahĩtũkĩre Maruici, Ahĩtũkĩre Sara nĩwe ũcio aumĩrĩre Macuru e Kajiado nĩ endia nyanya ĩyo Kajiado nĩ amĩruta hau ũguo Isinya nĩ amĩtwara Gĩthĩria nĩ amĩtwara ona Suswa nĩ amĩtwara Bomet nĩ amĩtwara Naikuru atahĩtũkĩire area ĩno ya Nairobi. Ithuĩ nĩ tũretĩĩa na ũguo na angĩkorwo nĩ ta thoko ona ũngĩrora ithuĩ twakĩirwo kwanza ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte Ngong'u wone face ya Ngong'u. Ndiĩrĩgĩte. Ngong'u rĩ Ndatigĩrĩire kwĩna Ngong'u buroti iria Mwatĩka- ciakoragwo na mĩrango ĩtatũ rĩ nĩ ciathirire. Ngong'u rĩu nĩ city kwanza twakĩirwo thoko ĩmwe nene mũno. Nĩ ngũmĩririkana ĩ mwena ĩ mwena wa Ũkĩambata umĩte na Nairobi rĩ mwena wa left. Ĩ nĩ ndonagio. Traders arĩa me hau nĩ andũ 3,000. No imagine andũ 3,000 mararĩra hau. Ngong'u. Ngong'u. Tondũ Andũ ngiri Ngong'u ithatũ. kũĩkaine atĩ cash crop no nyama. No Rĩu kwĩna andũ marahũra biacara. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ angĩkorwo onawe wĩna tũbeca rĩ wĩna tũbeca twaku ũgũre kaburoti Ngong'u ndigwĩciria he handũ rent ĩ thaka ĩ thaka nĩ ũritũ wa mbeca nĩ kahiũ ũkĩra kũu. Tũramĩta mĩguĩ. Rĩu koguo rĩ at least ithuĩ nĩ twĩyoneire Ĩ maũndũ express manene. highway tondũ ta rĩu tareke tũke rĩrĩ rĩu we ũrũgamĩrĩire gũkũ ũkĩrora ũguo tu maitho mũndũ ũraumĩte rũraya kana mũndũ ũtũraga matũra-inĩ nderĩgĩte Nairobi we kuma warora ũguo Nairobi rĩ ũguo president aroigire nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma biũ. Reke ngwĩre niĩ hĩndĩ ndathire China nĩ ndahũrire mbica cia bara cia ngoroba na kĩ no rĩu rĩ ndikwenda mbica ĩyo tondũ icio bara na wanyita na bara ĩyo rĩ ndĩũkĩte nĩguo atĩ o yonwo atĩ nĩ smart no nĩ atĩ kumagia harĩa ũguo airport ũthiĩte nginyagia Waiyaki ndagĩka 5 nĩ cikũiganĩte. Rĩu koguo ũhoro wa gũtema Rĩu nginya Rironi nĩ ndagĩka Yes, 25. yes, ndagĩka 25 atĩ gũthiĩ Naivasha Yes. anga nĩ ndagĩka anga 45. Yes rĩu rĩ ũtare uge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ a save mbeca cigana atĩa hĩndĩ ĩrĩa athiaga kumagia Rironi nginyagia airport rĩ akorana na jambu rĩ nĩ mathaa mau matatũ ndararuta wĩra ũngĩ mathaa macio mothe make mahingĩkĩte ũguo ngari ĩyo yake rĩ ĩranyua maguta mathaa maigana matatũ wanyita bara ĩyo nayo rĩ ĩraritũhio mathaa maigana matatũ ndĩ engineer nĩ ngwĩrire ũguo nĩwanyita ti wa kwĩga. Yes nĩwanyita rĩu rĩ ngarama ĩyo yothe rĩ ya reduce into 25 minutes nĩwanyita andũ nĩ megwĩciria ĩ na bara ĩyo rĩ ĩrakirwo nĩ yake nĩwanyita Andũ no hena andũ bata marauga mũno atĩ barabara ĩratũmĩra nga bilioni hena ĩmwe harĩ bata kilomita. mũno rĩngĩ nĩ ũkũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩhĩtũkaga na makarĩha rĩ arĩa angĩ nao arĩa maragera thĩ nao arĩa maragera thĩ ngwĩre ũũ oya mũndũ tuge ta Popat a Popat nĩo ene a Kempinski nĩo ene a AVA ĩrĩa ya kũnyitithania makari Mombasa mũndũ ũcio rĩ nĩwanyita nĩ ahĩtũkĩre hau andĩkĩte andũ aigana andĩkĩte andũ aigana Kenya ĩno nĩ andũ aigana mararĩa tondũ wake uchumi witũ rĩ ũrahũrithanio maita maigana nĩ mũndũ ũcio ona angĩkorwo nĩ anini marahĩtũkĩra harĩa na nĩ mararĩha tondũ nĩ mararĩha nĩwanyita no nĩ ũkuona importance ya bũrũri nĩwanyita na tena rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ ĩ nao aya angĩ gũgatuĩka niĩ ta chairman wa Metropolitan Transport Authority BRT nĩ ĩratwarana na expressway ĩyo atĩ nĩ kũrĩ korwo na special lane atĩ ya mbathi ndĩgũkĩhĩtũkĩra igũrũ no nĩ ĩgũka ĩthiĩte tondũ ĩragĩthiĩ ĩkĩndropaga andũ ĩkĩoyaga arĩa angĩ na ĩkĩoyaga arĩa angĩ nĩwanyita nayo ĩyo speed yayo onayo no the same thaa twĩna pilot project kumagia Ruiru ũkĩte Gathara-inĩ ũke nginyagia Nairobi nginyagia Kenyatta National Hospital ngwĩciria kamũiria ona rĩngĩ mweri wenana next year mbathi nĩ igakorwo ikĩhĩtũkĩra na nĩ mũgaciona hatirĩ bata atĩ umĩte na kũu atĩ ũke na ngari yaku Ũngĩthiũkire na ngari yes nĩ ũgathiĩ ũkapaki ngari yaku hau Gathara-inĩ ũkaingĩra mbathi ũkoya ngathĩti yaku kana ũkoya laptop ũgathiĩ ũkĩrutaga wĩra waku angĩkorwo nĩ thibitarĩ ũgũkinyaga rĩ ũgakinya nĩ ũramenya ona wĩra waku no ũthiĩte na mbere ũkauma ũkaingĩra wacoka nĩ ũramenya na ũgathiĩ ũkaingĩra kĩ ngari yaku ũgathiĩ na ũgathiĩ atĩrĩ mũnyui yes nĩguo hiyo na tũkorwo tũgĩkindĩra he ũtuĩria wekĩtwo ngwĩciria kwarĩ mwaka-inĩ wa 7 onakorwo president augire rĩu nĩakinyĩtie kilomita 10,000 colonizers tunathoma na tũciĩ haha yes harĩ mĩaka 78 rĩarĩ Kenya akĩte kilomita 1,800 Koguo akaga o mwaka kilomita 23. Yes. Koguo ndangĩakinyirie no ngakinyire nĩ Gĩthũrai umĩte Nairobi kilomita 23 ĩthiragĩra kũ? Kĩndũ ta kĩu ũguo, tondũ gũthiĩ Thika nĩ 50. Nĩ 50, 40 something. Koguo either ona nĩ akinyie Ruiru mwaka mũgima colonizers. No njuge korwo nĩ Kajiado ingĩuga atĩrĩ kuma Kitengela nginya Kajiado tondũ he kabara tugaga gekĩrwo rami rĩ nĩ kilomita 23. Okay. Rĩu kau gũtuĩka atĩ thirikari ya Mũngeno yakire kabara kau mwaka. So 78 years 1080 Kenyatta senior, Moi and Kibaki miaka 50 makire kilomita 11,200. Koguo makaga kilomita 224 per year. President Uhuru harĩ mĩaka ĩyo arataraga 8 o mwaka akoretwo agĩaka kilomita 1000. Koguo akĩte iria cia andũ acio othe ituranĩirwo harĩ mĩaka 8. Na aracoka aroiga atĩrĩrĩ mũnyui, my leadership, ũtongoria wakwa. Ũrainũkirie kĩ? Nyambe njuge mũthuri ũcio nĩ araririe wega mũno tondũ araririe mathaa merĩ ategwĩcokera, 2 hours. Na ngwĩciria andũ matirĩ ma understand ũhoro wa state of the nation address. Number one, nĩ kĩrĩ katiba-inĩ, nĩ kwĩrwo ĩrĩtwo nĩ katiba. Ona governors nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo every year. Nĩ magĩrĩirwo nĩ president nĩ agĩrĩirwo nĩ kwarĩria bunge ya bũrũri, bunge ya bũrũri nĩ kuga National Assembly na Senate, bunge, parliament, na aheane maũndũ marĩa magĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa article 10 ya katiba marĩtie ũhoro wa maũndũ matiganĩte, values na mwĩkĩro wa maũndũ wa thirikari. Na of course akĩaria ũhoro wa obligation citũ kũrĩ international community kana maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũringana na ũrĩa tũkĩbangĩte na thĩ cia nanja na ũhoro wa security. Na ngwĩciria maũndũ macio mothe nĩ mwa ũronire finally araheanire riboti ĩkonainie na maũndũ macio na arakĩongerera ĩngĩ ĩkonainie na ũhoro wa biashara ici nini tondũ nĩ araigire it has a special place in his heart na nĩ nyamũ very important nĩguo ĩgĩthiĩ ĩgĩkĩte atĩ. Koguo mũthuri ũcio araririe maũndũ marĩa ti ma gwetherera, nĩ maũndũ marĩa meho. Those are facts. Na nĩkĩo ũrona kinya ona andũ arĩa mamũcriticizaga mũno kĩrĩa mararia ũhoro wake ĩhĩ nĩ gũkwenda rĩu bunge yanjie kugaga president arĩa aragia mathaa maigana kana ndagĩka cigana, na tondũ nĩ mona atĩrĩrĩ haha hatirĩ ũndũ ũngiuga atĩ uge tiguo kana gũtariĩ kũhana. Ngauga he maũndũ maigana ũna president nĩ arahũthĩrire kiugo accelerated kana gũteng'eria mwĩkĩro wa maũndũ, na arauga mabũrũri marĩa tuonaga developed economies kana mabũrũri marĩa developed ta Europe, especially United Kingdom na the USA, nĩ matekire between 150 to 200 years gũkorwo nĩ ma take off, nĩ marũga. No warora China na iria twĩgĩtaga Asian Tigers iria tũtũraga tũgĩkuĩte haha twambanĩrĩire nao tũgĩtwara na ũguo, ũkona between 25 and 30 years o nĩ mathiĩte marũgĩte. Na nĩ maũndũ macio ũraria ũhoro wamo, infrastructure kũigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, BRT icio mũthuri ũyũ mũciteti araria ũhoro wacio ciĩkuo. Ũngĩthiĩ Europe, nĩ njikarĩte kũndũ gwĩtagwo United Kingdom kana Britain kũrĩa Akenya aingĩ metaga London, ona gũtuĩka ti andũ othe maikaraga London, no andũ othe moĩ Britain ũkĩrĩ London. Ũkoraga mbathi ĩyo tũraria ũhoro wayo, andũ aingĩ ti ta gũkũ umaga ũrurumĩtie ngari yaku ũthiĩte kũrĩa, nĩ ũramenya mbathi ĩgũka haha hakwa nja thaa 2 cia rũcinĩ, na thaa 2:30 nĩ ĩgũkorwo ĩnjigĩte ngara, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mbathi ĩyo ĩkorwo ĩkinyĩte ngara thaa 2:30. Koguo you are sure akorwo aingĩra wĩra thaa 2:45 mbathi yaku kũmĩoera hau haku mũrango-inĩ, woya ngari gũtwara kũ, to the extent that ũthiaga London kũrĩa gwĩtagwo Central London ũgakora nĩ kũrĩhagio congestion, atĩ we ũroka na ngari yaku ũkarĩha an extra charge nĩ ũndũ wa gũka na ngari ĩyo nĩguo tweherie ũhoro wa ngari. Koguo maũndũ maya tũraria ũhoro wamo wa BRT na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ maũndũ andũ mangĩmona in perspective, mamone hau rĩu mekĩkĩte rĩ, nĩguo mekwanjia kũnyita nĩ ndeto ĩrĩkũ tũraria ũhoro wayo. Because mabũrũri macio tũgathagĩrĩria mothe makinyĩte hau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekire magĩka na speed na nene, na nĩkĩo ũrona andũ makiuga nĩ kũrathiĩ gũkahana ta kũragĩa na disconnect, ũkaigua andũ makiuga nĩ tũkombire nĩ twĩkire maũndũ marĩa mangĩ. But when that happens, ultimately in the next few years benefits icio nĩ ikwanjia gũ trickle down. Ĩ tondũ tũtigĩikaraga bũrũri ũyũ na ũndũ ithuĩ tu, nĩ tũikaraga nĩ ũndũ wa generation kinya iria iroka, nĩguo tũci save cikorwo o ta ũrĩa mau mau matũsavire tũngĩtũraga thĩinĩ wa slavery, korwo matiĩrutĩire na njĩra nene ĩrĩa merutĩire nayo, korwo maigire ĩ tũtikwĩrutĩra. And I know Andũ no marakĩigua mahinyĩrĩrĩkĩire, which is true, na maũndũ macio no megũkwenda magĩthiĩ makĩroragwo, tũgĩe na tax base to expand nĩguo akorwo nĩ VAT ĩnyihanyihie. Those things are there, tũtiraiga itiro. But moving back to speech ya president, ũndũ ũngĩ araririe ũhoro waguo nĩ ũhoro wa thayũ na ũhoro wa political goodwill, andũ gũkorwo kĩ environment kĩrĩa mararutĩra mawĩra nayo mwene. Nĩ araugire korwo gũtirĩ na thayũ ũrĩa wagĩrĩire, maũndũ maya angĩreka magacoka magacokio na thutha nĩ siasa, tondũ ta rĩu ngĩtara harĩa andũ manjirie siasa, korwo Raila Odinga onake athiaga na mbere na siasa o iria ciakoragwo ci cia tene na Mudavadi na Kalonzo na andũ arĩa angĩ, gains ici ciothe orona nĩ cingĩanjĩtie gũtharũka, tondũ nĩ tũngĩanjĩtie ningĩ kũigua haro na maũndũ mangĩ nĩ manjia gũikanio. Mũthuri ũyũ nĩwe kinya haha rũgongo kwanakorwo mathĩna maingĩ mũno, ona na haha Narok ĩ handũ ũraikia ihiga ũkona ũrĩa kũrathiĩ. Ũhoro wa political pacify andũ gĩsiasa rĩ, na gũkorwo andũ nĩ marathiĩ me Kenyans, patriotism. By the way, ndakwĩra article 10 ũmĩthome, one of the values na principles of governance nĩ patriotism, andũ kwenda bũrũri wao, atĩ ona ũkĩrũgamaga atĩ we nĩ ũrarũgama gĩtĩ gĩkĩ ona kĩa president ti gũka ũtharie. In fact, the president was very candid, arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa retha wa thayũ ti wake wika, ona mũndũ ũrĩa ũroka thutha wake na arĩa megũka gũtongoria thutha wake, including the leadership ya opposition next year, arĩa magatuĩka nĩo makĩrĩ opposition, tondũ ti andũ othe mangĩtuĩka nĩ moya gĩtĩ, ona no mekwenda magathiĩ na mbere na kĩũndũ gĩkĩ, menda gũgĩta handshake, menda gũgĩta footshake, menda gũgĩta ũrĩa marĩgĩka marĩgĩta, but makorwo na rĩciria rĩu rĩa gũkorwo atĩ nĩ mathiĩ na mbere na environment ĩno nĩguo andũ mahote kũnyitanĩra na kwĩigua me Kenyans, all of them, because we have devolution, na devolution andũ nĩ maregire kũmĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The president was very clear atĩ we BBC devolution kinyaga kinya hau ikinyĩte, akamĩheaga 30% kana 32% harĩa akinyĩtie ya mbeca cia, yet katiba ĩmũhete no amĩhe kinya 15% na ahorie thimũ, no nĩ aramĩhe 30% nĩ kuona atĩrĩrĩ, we wĩ Makueni rĩ, nĩ ũkũrelate better na thirikari ya county, tondũ na nĩyo ĩkĩhetwo function iria cirakũhutia na njĩra ya raithi, health ĩ ĩmwe yayo, agriculture ĩrĩa ĩngĩ, including animal husbandry kana maũndũ ma kĩrĩa, maũndũ maya mothe nĩ marathiĩ mahutĩtie thirikari cia kaunti. Koguo akona angĩongerera mbeca kũu rĩ, na agakĩria akauga BBI rĩ endaga ĩkorwo rĩu ti atĩ nĩ benevolence kana nĩ kwenda kwa president ũrĩa gũkorwo ho atĩ nĩ ngũteithia kaunti ĩno, nĩ ndekĩra katiba-inĩ, nĩ twekĩra katiba-inĩ atĩ mbeca ici rĩu nĩ tũronire kaunti ĩngĩkorwo ĩkĩneo 35% rĩ, nĩ kũhota kwĩyaka, nĩ kũhota kwambatĩra. Mũthuri ũyũ ti ta senator rĩ, acoke aheo hinya wa gũ supervise kana kũ oversight mbeca iria iroywo nĩ counties, tondũ my brother Ũratanyaga kĩ kuma 370 billion to Ambĩrĩirie 290 billion. Yes. No kũringana na 35% Yes. nĩ thiĩ 500 billion. Exactly. No imagine 500 billion. Yes. Nĩ mbeca cigana cia irathiĩ macinani-inĩ. But importantly, ona tukiuga Na rĩu ũguo icio rĩ, nĩcio rĩu iroragirwo nĩ kuga atĩ BBI ndĩrĩ gũthiĩ na mbere. Ona there is even something else hau akuĩte hau andũ matana notice, atumia acio ũraiguire akiuga mekĩrwo thĩinĩ wa senate na kana senate yongererwo madaraka na atumia makorwo meho, nĩ tondũ mbeca iria cirogotagwo nĩ counties, njamba ya wĩra, senate hatirĩ handũ ĩkorwo na hinya wa kũ oversight. Senate oversight mbeca iria ciima national government iria iheanagwo Iria ironganio thoko-inĩ, iria ironganio kũu na ciarika na cia kĩ, mũndũ enda gũikia mũhuko athiĩ agĩtũikagĩria gũkũ akĩgũraga bling bling nĩguo egwĩka. Hĩndĩ ĩyo kwĩna governor Na ũmenye agũrĩire andũ ake makonia. I'm not surprised. Akũrehagĩra mbia hwaĩ. Na ũmenye essentially ona devolution rĩ, ndĩarĩ atĩ mbeca ũriragi na mbeca iria irĩma na rũgongo, yarĩ devolution mũke mũheo kanyamũ mwanjie rĩu gũkũra mũkĩ industrialize mũgĩkaga maũndũ maya. Can you imagine mũndũ agĩkorwo arathondeka kĩganda agatuĩka mbeca icio agĩikagia mũhuko tondũ itirĩ na andũ serious, na ndirauga MCAs ti serious ya kũrora, no nĩ gũkwenda different levels cia ũhoro wa oversight. Na ngĩũka kũrĩkia, what I'm trying to say is maũndũ marĩa mothe president ekĩte andũ nĩ mamonete, na nĩ njugaga haha he maũndũ merĩ matanagĩthiĩ atanakiuga kenete nĩmo, ũhoro wa BBI kwaga gũthiĩ na mbere na ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ arauga araugire atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũreka rĩ no moke mathario nĩ tondũ Mudavadi ti mũkenu, ũrĩa ũngĩ ti mũkenu, na andũ matige kwĩhenia atĩrĩrĩ kwĩhitha ũrĩa.